Nĩ icera rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria agĩcemania na arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rũrũ matongoretio nĩ Mohamed Amin thutha wa riboti cia kĩgirĩko kĩrĩa Akenya makoretwo makĩgerera magĩetha marũa ma kuonania ũtheru wa rekondi ciao kĩmĩtugo. The reasons why that backlog is there is not the making of the department. It is factors beyond the department. So I had sought DCI to perhaps just update me where we are so that I can see whether there is anything we can do to fast track the recovery of lost ground. No kũringana na mũnene wa DCI Mohamed Amin, thĩna ũcio ũracũngĩrĩirio nĩ gũthũka kwa mĩtambo na macini cia gũcabithia marũa macio no nĩ irĩkĩte gũthondekwo. Kindiki akĩmoria mambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thĩna ũcio ndũnecokera kũhaka rũhonge rũu ndoro. Even when we are back on track, we may need to do a few other things to be able to catch up with the demand and bring things to normal. Because even as we try to clear the backlog, new people, new applicants are on the queue. Mbere ya gwĩkinyia wabici-inĩ cia DCI, Kindiki arokete kũgĩa na mũcemanio na abithaa a ngathĩ ya igũrũ a rũhonge rwa Thama wabici-inĩ ciao nyũmba-inĩ ya Nyayo House kũrĩa ũcabithia wa passport cia andũ 40,000 ũrathiĩ na mbere. Utakuwa unakuja hapa in 30 minutes umemaliziwa na umeenda. Aki, asante mheshimiwa kwa hilo, kwa sababu aki tumekaa, mimi nime apply passport for a whole year. 1 year. Yeah. Niko niko na documents ile nyingine ambao nili apply nayo. It was about 2 years nyingine nikarudi nikamkokombewa system imeisha ni apply tena. Obithaa arĩa macemanĩtie na Kindiki matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Professor Julius Bitok na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Thama Evelyn Chelugut na marĩrĩirie mogarũrũku marĩa magĩrĩire gũtabanio gũtigĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ yaninwo. We try our best, we will reduce this to come to an end. Just a few days, ndio unaona nataka hata kuingia hapa. Jana nilikuwa hapa, kesho nitakuwa hata kama ni weekend. Thank you so much. Paka Monday, paka siku ile hii bahali itakuwa sawa. Maugĩte kũrehwo kwa macini cia kĩrĩu cia gũcabithia passport na kuongererwo kwa aruti a wĩra nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria kũrehe kĩhonia gĩgũtũra ũndũ thĩna ũcio ũtagecokera rĩngĩ. Hata ndio hii hapa. Wallahi nimeshukuru sana ndio hii hapa. Nimepata. Pongezi. Asante nimepata. Asante. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wabui. Thank you, ma'am.